mahali kila mahali nasimua. Kogyo kareherwo ngui. Kwaja kurehe ngui thanduku-ini ria kwa Grace. Go and tell people akonukagera hithuru. They should not do that to me again. Ngui akoti oguo ndiumagara kana ngui yakwa. Wakitoa natoa. Imagine ndena ngui airport nyumagaretio ndorio ne yake njuge ni athigari cia hithuru. Ciaruta yao. Lakini haiwezekani hii dunia. When you will be respected by some will disregard you. Ego ko safi ni tumuhete gitio priest mwitu kwe kanitha muri thie muhuthio ona titakindu. Mutire mwagerera hau ugu ndira mura inyui. Ndagithire kanitha mu America ngiingira join gukugiririo na pastor ne kundambura gutire ndaikarire kuria cirika-ini na ne aranyona haha. Arekia kiuga ona ndarajeta pastor na kana bishop matharau tu. Na mundu njoi ndirona JJ haria. Na ndona JJ haria andu makiugurura kana mamenya ati na tugeithie akiuga ni tukwaria na kirire guka ona ngeithi ndarakire ngeithi andu ndo makeithirie nja akithia kinjira ngoka Sunday hujie githike hujie ndageka 1:12 only akinengera kiondo nenda wone matharau kwa asira kinengera kiondo kinjira rugama haha gerai hau mukimuikagiria kanyamu tari mathiko muhothiro ruto gwa guteithia ciana cia mutigaire nie ndugame na kiondo kanitha andu magere nginyita kiondo kiu tono America ti kwa nyina ngiga kiondo kiu the ngicoka haria ndari gitiini kiraria maguite ni tuthii matharau kama haya siwezi ndenda gukuonia ni ugutungana na maundu maritu thino werute gutengeraga kwa Jehova tondu mundu tangigutiganiria no muciari na muciari Biblia ni yugaga onake ti mutumia ni ariganagirwo ni mwana uria ciarite na karigano ni ura waikarire ciero ciake na kio ganyondo ciake ati no Ngai ndari hingo akariganirwo niwe. So at the deepest point na hari urathi guconorithirio Jehova rekira maguru maku ihenya otengera nyumba-ini yake umutamburukirie marua haha ne njui kwina andu mena marua ma thibitari ona angi me muci wina marua ma kurengwo kuguru wina marua ma guthinjwo tamburukirie Jehova marua mau mwira ni nyandikirwo ni cancer te ndikecirie ndire hingo tare njuraga ni nyandikirwo ni blood pressure ni nyandikirwo ni diabetes te ndugecirie we te kuigirwo moko na kuhoya ni kuri kuhonokia hari ni diabetes nie ne njuraga gandu menya wecirie ni ukuruga cancer we HIV menya wecirie ni ugutobora marua mau nyita twara o haria kigongona-ini ira mwathani tarora no coke umutigire athomage wacha yeye asome maraigwa ndoiga we muranira ndirandi uma nyumba ehe marua akarea kwa nyumba yake toretwa yake ngurire caragia exit na wacaria exit ukamenya urorira nako ndukorire kuria thuiri he meici tene yaiyaga murangai na guku kinyona na kanyenya-ini yari meici fani tondu yaiya niyo yaugaga mbu yonyene meici haisi mugakiumururuka mukoria meko kwa nyina wa kirogomi ne meko wa kirogomi andu makaumururuka na tumabanga twao atari mathie guteithura kuu koragwo mbu mwakinyaga mukiamukagirwo kiwi nakio wewe rako gwita moko-ini maici lete kile uko nacho kaforo nginya banga na toci na neici mekugaga mbu ukiura ri menyerera na kuri orora ndugatungi orora uga mbu oye ni uteithio arenda akoniwe muninani koguo ni kaba korera kwa Jehova nyumba-ini ya Jehova mbere ya korera he mundu ririkana mundu gwitwa Martin Janet aratwirire kiande kiria warireire ukeitoruraga kiande kiu nikio kihumo gia thina waku tondu wakomeire kiande kia murata ukeitorura mari oragerera ukitua ni kuo riuriro kiande kiu wakomeire niho bara yaku yaumire tondu acirutirie hau
niwe ũcitheremagia. Kĩande kĩu Martin wanjĩrĩte gwĩra we menyerera kĩande kĩrĩa. Wĩrute gũteng'era ta Hezekia. Agĩtiga harĩa. Atiga rĩ. Jehova agĩthoma marũa mau. Agĩthoma akĩrĩkia. Hezekia uma hau rĩ. Agĩthiĩ agĩcokia marũa maya. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Weri o ta ũguo wauga. Rũcio. We nĩwe ũkarĩa mai maku. No nyue mathugumo maku. Hezekia nĩakĩragwo mũthamaki wa Ashuri nĩakĩaragĩrio ũguo. Ndaramenya marũa nĩmaneirwo Jehova. Akĩrehe thigari ciake. Ikĩrigicĩria Jerusalemu cimĩhũre. Ũrĩa thigari ciambaga gũtake cover ũtukũ cikebanga nĩgetha gũgĩthera ma strike magĩkoma. Metoro matiaroire na mũthigari ũmwe wa Hezekia. Mũraika akiuma matu-inĩ na kahiũ. Akĩmarenga ngingo othe. Ta imagine mathĩnjirwo nĩ mũraika. An angel slaughtered them. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio mũraika wa Jehova akiumagara agĩthiĩ akĩũraga andũ 185,000 o kũu kĩraro-inĩ kĩa Ashuri. Na rĩrĩa andũ marokire gũkĩra rũcinĩ tene magĩkora atĩ andũ acio othe nĩ cimba theri. Nĩ cimba theri gũtirĩ wĩna mũtwe. Andũ igana rĩa andũ 100,000 mũtungatĩri rĩa 85. Ikĩtigĩra Ngai wateng'era gũkũ tiga. Ngai kwĩrire atĩrĩrĩ wakinya kwa mũndũ wa cerarĩ horera. Tiga kwara. Acha tiga utindo ati uthi weka gori mutindo mere na ĩno nĩ ta thiru mahiga. Nĩ wĩra wao gũtũmana. Ũcenjerio nginya rimuti mahiga. Kwa jara mugeni arora gwa wega we. Ũroheo kĩndũ gani ta kĩarũra. Ona kĩoyo thi ũcenjerio. Nduhorere we. Marũa maya warĩkia kũne mwathani athoma relax. Nyũmba-inĩ yake kũne itũro nyingĩ. Ũtukora ũcio mũraika wa Jehova akiumagara. Akĩũraga andũ 100,000 rĩa kĩ pastor Mũrĩithi. Akĩũraga andũ 185,000. Na rũcinĩ gũgĩkĩarĩ. Andũ mathiĩ kĩraro-inĩ kĩa Ashuri magĩkora atĩ andũ acio othe no cimba theri. O ũrĩa merirwo mũkarĩa mai manyu na mũnyue mathugumo manyu ũguo mũgũtũthiritanĩte. I want to tell you gũtirĩ thũ ĩgũteng'eretie ĩgũ-succeed wĩra-inĩ wayo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Jehova arorwa mbara ciaku. Ũroteng'era ũrorete nyũmba-inĩ yake. Ũroteng'era ũingĩre nyũmba-inĩ yake. No mũnekera marũa marĩa wandĩkĩirwo athome. Mũrũĩra wa Ngai wa mbara nĩ tofauti. Can I tell you? Gethsemane ũrĩa arũire na mbara ĩrĩa yabataranagia. Atũmire araika rĩrĩa mwathani ahoire matata mathaka mathithino magĩtuĩka thakame. Rĩrĩa arĩrage mũgũnda-inĩ ũcio atũmĩirwo rĩkama mũcomfort. Tondũ thĩna wake warĩ ũcio. Mũtharaba-inĩ ndarĩ irio rĩarĩ ihinda rĩa gũkirĩrwo. Tiarĩ kwarĩrio. Mũrũĩra wa mbara wa Ngai nĩ tofauti. Hezekia atwarire marũa. Mũndũ ũrĩa wĩtagwo Zakayo ũrĩa warĩ mũkuhĩ thĩna wake warĩ kuona mwathani. Na astrago kũhaica mũtĩ igũrũ ũhoro ũkĩhũtha. Tondũ nĩ ambatire igũrũ akĩambatia ngoro. Mwathani no wamwĩtire. Zakayo harũrũka. Ona ndũgũthĩnĩka kũnyona rĩngĩ. Ndĩrarĩa ranji gwaku. Ũngĩka a move, God will move with you. All that you need. Tondũ kĩrĩa gĩtũrĩragia ti kĩmwe. Na nĩguo ngwĩrire harĩa ngĩambĩrĩria. Zakayo we bata wake arĩa muone. Martha thĩna wake warĩ mkũriũkĩrio mkũhonerio mũrũ wa nyina. Unfortunately ona ti kũhonerio honeirio nĩ kũriũkĩrio. Tondũ mũira wa mwathani akinye Bethania Lazaro nĩ akuĩte na agathikwo. Thĩna wa Martha akĩra mwathani ko nĩ rokĩte gũkũ. Mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Nake akĩmoria atĩrĩrĩ nyoniai harĩa mũmũigĩte. O mũndũ na kĩrĩa arenda. Mũtheru Paulo ndabataraga ũhonokio. Ndabataraga kũhonio. He needed endurance. Abataraga endurance. Twena andũ haha amwe marani healing, angĩ marani kuona mwathani. Angĩ marahana Paulo. Thikĩra marahoya no endurance. Endurance ya marĩa maragerera. Peter endaga impartation. Endaga gũtigwo hana mwathani. O kila mũndũ arahoya. Jobu endaga kũhonio. Nendaga ũrata wa andũ. Endaga ũrata tu. Mamũikarie mamũcomfort. Maria nyina wa Jesu, Maria mũtheru maitũ witũ. Akiumagaria mũriũ akambwo. Ndabataraga ũndũ ũngĩ.
abatara kwa atumia mangĩmũmĩrĩria agĩtũmĩrwo Magidalena na Joan mamumagarie makĩrũgama nake atumia atatũ nginya mũtharabai-inĩ nginya makĩwitness nĩ ambwo hau ndabataraga mũriũ kuoherwo macoke nake anindaga onere comfort ya kũwitness mũriũ agĩkua. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩgũthĩnagia na ndangĩreka gĩkũninũkie. Ngai nĩoĩ hero bori nĩ toguo nĩ mũbĩa. Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia na reke njokere rĩngĩ ndĩraria ũhoro wa andũ aingĩ. Jesu Gethsemane abataraga comfort. Peter thĩna wake nĩ rothe marĩ na mwathani endaga impartation ihane take. Paulo abataraga endurance only hinya wa kũũmĩrĩria. Maria mũgendo-inĩ rwa Golgotha abataraga atumia gũthiĩ nao. Job Ayubu akĩhaka ironda mũhu abataraga athuri mangĩmũikaria ũtukũ ũcio araigua ruo. Mũtumia ũrĩa wauraga abataraga ihutia na rĩrĩa nĩ ndarahutio akĩhutania. Reke ngwĩre ma tiga gwetagĩrĩra ũhutio rĩmwe hutania. Sometimes touch tondũ no weterere ũgatachwo ithenya rĩa gũtachwo rĩage caria njĩra ya gũtach. Mũtumia ũcio thĩna wake ũgĩtũma ahengengane na andũ ũguo agĩikeria guoko andũ-inĩ ndanyitire mwathani anyitire nguo agĩtĩkia nĩ ahonio. Tondũ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiriringo na arĩa manateng'era ho ona waga kũmũhutia mwĩrĩ ũnyite gĩcũrĩ tu a miracle is done na wateng'era kuo ndũngĩkinyĩrĩka. Proverbs 10:18 hau nĩho twanjirie. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiriringo kũrĩa arĩa athingu mahinyũkaga makaingĩra na matingĩcoka kuonwo kuo. Mũndũ ũrĩa worĩte maitho augire Yesu mwana wa Daudi unirehemu anindaga kũiguĩrwo tha ahonio maitho make acoke kuona. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai mwĩ haha ũmũthĩ. Mũtumia wa Serefathi ũrĩa mũthuri wake akuĩte athaithire mũnabii kĩmũra mũndũ mũthuri wakwa ararĩ ũmwe wa ariaku anabii na nĩrakurĩra atiga thirĩ. Mwana thirĩ ũcio nĩ ũkĩte kuoya ciana. Thĩna wakwa nĩ ũcio ta imagine akĩrothi wethe mĩtũngi ĩkĩiyũra maguta akĩrĩha thirĩ na agĩtigwo na mbia. Tondũ ũrĩa wothe wanakaĩra rĩtwa rĩa Jehova mano akahonokio. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Teng'era rĩtwa-inĩ rĩu. Teng'era rĩtwa-inĩ rĩu ĩkata Hezekia. Kwĩ maũndũ maritũhagĩra andũ. Nginya rĩngĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩthekagĩrĩra ndĩ wiki ngĩthekerera ta mweni nĩ ethekagĩrĩra we mwene. Sometimes I laugh at myself. Ndamenya ũrĩa ndakena kaira Ngai ũkahe handũ hetagwo gwakwa. Ngai ũkahe ngari ĩtagwo yakwa. Tondũ ũrĩa ndanathinĩkanio ndaingĩraga ngari ya mũthuri ũngĩ na twathi kũhunjia kũgũthithia mũrango gwakũra no uma ndongĩgũthithia ngari ũguo uma ngari yakwa uma tamenya tu kũgũthithia mũrango. Rĩu aingĩraga ũkagucia mũrango atĩ waingĩra thĩinĩ agakũrora magũrũ ana wĩna gatoro not in my car out either hure iratũ icio coke kana ngũtige na nĩ agũgũtiga. Rĩu nĩ ume hure ũthere na mũrango. Nĩ ngoragwo na yakwa ona ingĩenda kũũringa hendi hinge nayo na mũtwe tondũ ndakaire Ngai tu. Andũ aitũ no korwo wĩka moment-inĩ ga kũnyararwo ndakũra gĩtĩo gĩtionekaga hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ndanyararĩirwo Hithuru ngĩkinya gũkũ ndakorire Pentagon mathondekete tũirĩtu tũndũ ngĩharĩa nja na mahũa. Tondũ nĩ gũcoka ndacoka kuma thabarĩ ndatũngirwo harĩ Pentagon na mahũa na brigade ya gũkũ ĩgĩthondeka guard of honor. Ndaingĩrire harĩa niĩ gate-inĩ ngĩkora atumia nja ndandebora kora twana na mahũa toko welcome back na brigade ngĩigua maikaro ngĩrwo ngague guard of honor na ira ndĩrahingũrĩirwo ngui. No mũthĩ tu ũranyũrũrio haha mbere rĩ gĩtĩo kĩho haha ona ti hanene andũ aitũ ti hanene o the same trip o rũgendo-inĩ o rũu rĩ gĩtĩo kĩ hau mbere. Nĩ
No mothe kihiko gyaku kena kinyorori. O kihiko ino kiu hau. Na Ngai no ago surprise. Okoro koretwo na thina wa mutumia oragutango kuimite thayo. O hau Ngai ni ari solve your problem. No huruke ta thuri. Tau ni petiko mwana ni wa mutumia ni sina hiyo shida. Ni sina shida. Na kwaja ni thiko shida ikarake maandiko. To maandiko maugaga muruthi wa njamba nduhitaga ni wanga uhitaga wa njamba ukahuruka. Riu ni hautanio. Ndithia wera muruthi wanga ni wonyona ugithiuruka guku. Umana nduma gacoka na nduma. I'm okay myself tiarete mini nimezeka sasa. Nejethete indo. Ni mahuthirite Ngai wakwa ihinda-ini na muno reke riu twambe tuhuthire wao. Pastor sagithe gwaku ti Ngai waku urahuthika. Na hakinya handu muhoke Ngai wakirithio nawe horere. Tondu gukihoko Ngai waku nginya ugakua. Wa wakaruta wira ri. Kwa kwa yeye mwana wengi mutumia dina thina. Just appreciate her for me. Na no maundu maria Ngai atumaga makinyanire after a lot of struggle, after a lot of battles. Nikio ndakwira urathinekanirio haha no gitio ki haha. Kwa urakomerwo haha no celebration ici haha. Washira don't give up. Tondu wa mundu gugukuma Sophie. Ucio ndu wa muthenya. Ninajua mundu rauga ati ndirakomirwo na nikuma kanitha ngadire. Why? Urabatara gutirwo o hau uranyararitwo. Ne tonu atou. Toikaraga nyumba na Elijah Mira. Na tukomborete kanitha. Nire mujigwa ataikigura kibathi kinene kana tukombore ndimuthirurukie maisha makwa kundu ndanagera mujigwire tha. Ngigatu ikoguo ndi. Andu monaga mundu haha wina thuti cia white. Acia marangi maingi. Tame ko gabura mugeciria ati niguo ndaciarirwo mundu uyu. Oi. Nariko mwamenya. Nariko mwamenya. Bara ndahurirwo kibira raini saba. Nyondo oko tudire na bia. Gicamani nani ni anake thaitha tutukugirwo leta ile pesa uko nayo kimera ndire ndaumite kugura mutu. Ndakwira mahurire na nyahunyu uyo mwana uno mwana utamwathani. Odoso gituma kinya Ngai makibira. Tumepitia kwa chida. Haria twakomborete kanitha witu wa mbere kuhingura. Twena Elijah Mira muthuri mweneho aragia githungu. Na akoragwo muri full time. Na aragia githungu. Riu ri twaremwo ni kuriha. Aturumaga na githungu na gututhomera na githungu. Nginya tugikinya handu na ithui tutioe githungu. Tukimenya na ithui tukumenya ora tuliethaga ciugo cia githungu. Tugacokaniria nake. Riu muthenya umwe tutiarehete nyumba mieri 3. Tugithi gwake agitwira, you know, this house is not residential. It is commercial building. If it was residential, I can ask you for money. But this is commercial. I built it for money. And I have to make money. When are you bringing my money? Tokemwira, Made. Todramenya kugira ndugi. Made. Akiuga Mande, ya. Tutiarehire bia Made. Tuesday, tugethi gwake. Hedone hedi ya saba. Taoni tugioka taoni tukirana tugwetha ngatheti. Turore maundu maria tungihota gucokia namo. Nation headline ri. Tokwa hedi ya saba andu marwa guku na matifa na gutengerania. Handikitwo haha iguru headline yari chaos and pandemonium in the city. Tugithoma. Tugithi kwa muthuri ucio hwaini. Agitoria, where is your money? My money? Did you bring my money? Gemwera, due to chaos and pandemonium in the city. I got it, due to chaos and pandemonium in the city. We don't have money. No, we go to a quote nation. Hey, we pandemonium. Agitorona kyoguo.
Jabaisi ti hotho. Agetwira, I understand. Kimura yeah. We were running battles. Running battles and tear gas canisters. Miracle, yeah, tear gas all over the city. Canisters. Come on, we were running. Helter, skelter. Akiramuka, give them tea. Akigira bedroom, wale ajo hisi akasiari. Twandike kwe sai tugithie, tukihura mweri ungi. Tukihura wa keri, turorete wetano, tutire bia. Ageuka ndatwariirie akihinga na kuburi ingi akiongera iguru wa itu, na ne kanitha. Tugiukira utuku thaa kenda. Tukioya anointing oil, tugithi tukianointi kuburi yake. Tuitiria maguta na tukira kuburi iyo. Ino ni nyumba ya ihoero na tukutohoyagira Ngai witu twagawatha wehere. Muthenya ungi rucini akigera hau. O ndiye niki kiamunyitire tondu kwari Sunday rucini. Akigera hau na funny enough undu uria munene muno mutumia yake akijoini kanitha. Aitoka mushirika witu na akijoini wa mama. Rau mutumia ucio muthuri agera hau ri mutumia na kego kaga kanitha agikora ni kuhinge akimwita. Kimuna ndogituhingurira tugithomera kono umuthi. Akimuna sabi take the keys for your pastor. Magutano kana thake namo. Akihingura na ithu twitererie kuburi maguto tukamira twagwatha wehere haha. Bara igire Ngai urwaga. Reke tuahe maguru maku ihenya. Hare hagutengera otengere. Hakwihitha wehithe. Hagukoma okome. Nyumba-ini ya Jehova, reto-ini ya Jehova ni nyumba njake muthiriringo. Aria thingu matengeraga kuo makahonoka. Weruta gutengera reto-ini riu. Akwa wino ndura ku press. Akwa wino ndura rwa naguo. Kwa wina mundu Ngai arokuhe riuriro. Ithuĩ twathomire ngathĩti tukiruta ciugo cia gutuhonokia Herald Road. Omothi uyu hatire Herald Road turabegi. Omothi uyu twi kanitha witu tugurite kea na tugaka. O ithuĩ twahunjagiria kwene tukihingagirwo. O ni Ngai wa ihinda rĩngĩ. O ithuĩ twanyararĩkaga tuhingĩirwo ihoero. Mutumia ndiye kana rĩo mwetagwo nyina wa Ithira. Ahingaga nyumba yakwa na ni nguhingurite dirisha. Ngoka ngakora ni kuhinge ngagera dirisha. Ngakia thitima. Na ngahingurira music. Gwake akaigua rwimbo. Karigona ni kuhingeri. No we ko. Gaikara ngakoma. Rucini ngaumira dirisha tene ngathie. Anjitira kinjira atiriri. We hwae ni uraingirire nyumba yakwa hingite. Ngimuria atia hau ni ndiraigura rwimbo na ndirona thitima ndiramwira cha ngiuma nigetha hinge thitima ni irorite na ria ndirari oni koguo ni thitima iracoki ciacoka no nginya cia kane na radio-ini ni ndirari kuo. It was not there. Akinyararama ngethia nyumba gwake ngimwira ndina mbia ni ngukurehera mami. No, neither have they nayo. Oreke gaseji. I want to change, to convert my gold to money. Ono wetekio munene muno. Gethie kwa Bishop Gashara Kiabu kuhujia. When I was preaching, mutumia wari na kana karwaru gakihona. I mean ndathitaga tene hanini. Kana kauga kahona. Gucoka kuo ringi. Ngirwo mutumia ucio narajetha. Tutionanire. Kadeta wa Baba Brenda twathiite no yari ndireba matatu cia bahati. Agicamana na mutumia ucio. Kamura wenu githimutiare na mutikoragwo na Pastor JJ. Niwe ngwethaga ndimurathime. Ngutume kuri we. Akigura bahasha. Agikira ciringi 10,000. Hindo ndira kwihoro wa 1996. 10,000 akeneanira. Ate mwera icio ni iria ciothe tungiarehiraga kani guthondekithia mwana. Akindehera gitaru. Gathie cia reke ngoira cigikinya moko guo. Ndoragia ndikinya ri kwa Herald Road. Kwanja ni kuhura gate. Kwa. Tondu muthenya wa gitio ni waki. Na ndo ndemunyarariku. Tondu mutumia ucio
Agane cukari wa munyitaga na mwarimu na youth yakwa ethomaga kirathi giake athia body ni akandika ati quiz ni kiuria akandika mundu ndanyuaga njohi ndahuraga omaraya na ndarihaga nyumba akandika kiuria no. Akoria ciana who is that makarigwo makerokai mutiwe pastor wanyu ifoko ithatu ni pastor wanyu pastor ta imagine kinya youth ka no wana thoni itura nginya ora thomithio bodi-ini koja arambĩrĩria ndanyuaga njohi ndahũraga ũmaraya na ndarĩhaga nyũmba mũndũ no. Ciana icokie. We have gone through pain. We have gone through hell. No Ngai atumite tutirwo o ira-ini ucio. I am giving my testimony. Ta nyumba ya Jehova ni nyumba njake muthiriringo. When Baba brother gave me that money, daddy come to me ucio dari gariga ngikira. Gemora, I told you some weeks ago, I'm converting my gold to money. Akejoria no ramecenjirie heni. Hindio tamenya thiri uria ndina guo wothe wake ni thire wa mieri mugwanja na wothe wari 3,000 wonganiriirio na ciringi ta 700 uguo. Tonyo badare hagaga 400 ma kindu. Aga 700 I think 900. Ngimutarira kwa jari no wina seji. Na toni endagia matumbi ngirugama hau jetereire. Ahe seji na bia cia matumbi. Akirigo kwani huyu ni mtu aina gani? Kuma hau darire tucio hindingi. Let me tell you. No nyararwo mieri 8. No ngaragu ya mwaka eninagwo na thani imwe. Thani imwe ya Ngai. Thani imwe okuiguaga kwende mundu guaga hoti ukaigua te ungitigirwo kana kana ukore mutumia na kana kanini athi kahinda angikora tuhindi urite kana kau no ro hoti tamenya mundu heago irio tu thani imwe nginya ukauga coki ici ndaigani dio thamarite unya marite miaka igana uconoretwo miaka igana uthirikanitwe ihinda riga o intimidated to mabururi mariku no ukora ana deport ukora wane kwatho ni kinya embassy ndathire embassy kwa visa ya America muthungu akindorogwa akindindikira passport kwa jaraba kajuria James, are you a pastor? Gemura, yes. Are you ordained? Yeah. I get cut up to Pugu Kijira, I'm sorry I cannot allow you to enter America. Gemuria, why? No, just that, just leave. Just leave. Genyita documents ya kwa Gemura kija, just go. Guy. Na kwa kanya muka uka basi America ne kanagirira amego kohoro ni muraigu ria weru. Riu nuka bokoro ka hemudu wa kumenya. Koro so kahio kaumete na thoni. Umenyane ndaturirwo ni ngoro ndokire gukoma githurai. Rweru-ini. Githurai weru-ini wa Clearwax ngioka gitinda nginya waini. But let me tell you, the same embassy. Thutha wa mwaka umwe ndathire okuo. Ngikora mwanake. Kiuria kia mbere njuririe, how is Kameme? So darutaira Kameme hidio. How is Kameme? Gemura, we are doing good. Na no gushafara shafa. Keja, how long do you want to stay in America? Gemura, 3 weeks. Keja, okay, come on Friday for your visa. Gemura, you have given me visa. Keja, sure, why not? Ona diani ne dai kaigere hau. Na ginya mata hidio kuite title deed, marriage certificate, tawakiri oguo na gutire kendo ajetirie. Ona kimwarore ndacokirwo na indo cia koguo tondu ni megukirora maundu makwa ni mamenyete ndutaga wira kame information yiko. Let me tell you, ia ndaconoreirwo no ndatirwo ni ndio ikwanyu waumire atia no kuu nyararitheirio Ngai arotumotirwo kuo na tugathibirira-ini utacelebrate no takenereirwo ngoro iria thinikanu muthenya muthi ni ciambate nditwa ria Jehova ni nyumba njake muthiriringo na ria thingu ni gutengera matengeraga makorira kuo makahonoka na matingikinyirika kwanja nyita kigo kiu matingikinyirika. I don't know who is pursuing you. I don't know who is running after you. I don't know what kind of a spirit is running after you. But go in the name of the Lord. Jehovah, bring his name
ritwa rĩake nĩ Jehova na arĩĩta nyũmba. Jehova nĩ nyũmba. Jehova nĩ nyũmba. Jehova nĩ nyũmba ĩrĩa yaririo ũhoro wayo nĩ Daudi. Thingo-inĩ ciayo nĩkuo mĩrimũ ĩkahonagĩrwo. Jehova nĩ nyũmba ĩrĩa theru moragĩra makahonoka. Jehova nĩ nyũmba, ritwa rĩake nĩ nyũmba. Njake mũthiriringo ndũngĩaga ha gũkoma, ndũngĩaga ha kũhurũka. Ũcio ũhonokagia muoyo waku gĩkuũ-inĩ. Ũcio Jehova ũgũkũrĩithia ona rĩrĩa kwĩ nduma ya gĩkuũ na mĩkuru ya mĩtumanu. Ũcio thiarĩ wake na mũthĩgi ũtũmaga andũ momĩrĩrie. Ũcio ũrĩũkagia ngoro iria thuthĩku. Ũcio aranjia gũthamakĩra ngoro yaku ndagĩka ĩno. Aranjia gũgũcokeria riri na gĩtĩo. Aranjia kũharĩria kwaya ya gũkũinĩra. Aranjia kũharĩria tũnuo twa gũgũcelebrate. Aranjia gwĩkĩra ũira wa kũhona ngoro-inĩ yaku. Aranjia gwĩkĩra ũira wa ũhotani wa family yaku ngoro-inĩ yaku. Ngai aratharũrũka rĩu. Arũe bara yaku. Arũire Hezekia ũtukũ agĩtũma mũraika akĩũraga andũ 185. Ngai arotũma mũraika ũtukũ wa ũmũthĩ orage cancer ĩrĩa ĩna arwaru arĩa me haha na arĩa maratuona me mũciĩ, ĩrĩa arĩa maratuonera YouTube na arĩa maratuonera Facebook. Mĩrimũ ĩyo arohona rĩu. Mũraika Ngai ũroikũrũka ũkona kahiũ kau ũthĩnje cancer, ũthĩnje oibel, ũthĩnje fibroids, ũthĩnje malaria, ũthĩnje mũrimũ ya hakiri, ũthĩnje mĩrimũ ya mahĩndĩ, ũthĩnje mĩrimũ ya marũngo, ũthĩnje mĩrimũ ya uterus, ũthĩnje mĩrimũ ya kwaga ciana, ũthĩnje kĩeha, ũthĩnje guoya, ũthĩnje anxiety. Mũraika wa Ngai aroimagara na njie kũruta wĩra. Ona ndagĩka-inĩ ĩno, may the angel of the Lord start ministering unto you. May the angel of the Lord start ministering unto you. Thank you no dwasho maroka kigongona-inĩ ũkokĩrehagĩra Ngai marũa, ũkokĩmũraga marũa makwa thoma. Ona inyuĩ mwĩ mũciĩ hena namba ĩroka hau screen-inĩ yaku. Tekĩra kũheana sadaka yaku hau, mahothi yaku, thanksgiving gĩcunjĩ gĩa 10, any offering. Tekĩra rora screen-inĩ yaku atĩ thaa ici ũrateng'era thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova rĩrĩa rĩ nyũmba njake mũthiriringo wĩna bara ya ciana. Mũraika wa Ngai nĩaumagarire ũtukũ akĩrũa bara ya Hezekia ũrĩa wamwĩrĩtwo kũrĩa mai maku no nyuĩ mathugumo maku no korwo mũrĩere nĩ mũrathira na mũrathiranĩra na ciana. Mwana nĩ ararĩkire form 4 no ũrarigwo gwĩka atĩa. Hena mĩgambo ĩkwandĩkĩire marũa ĩkauga matigũthoma, ĩkauga ndegũthiĩ secondary, ũkauga ndegũthiĩ university. Ona ũkĩnĩ mũcerere kinya nĩ kũgimara. Mũraika wa Ngai arorũa bara ĩyo, arothoma marũa maku. Jehova arothoma marũa maya wandĩkĩirwo nĩ thũ. Jehova arothoma marũa maya mandĩke nĩ thũ, maya mandĩke nĩ thũ yaku, thũ ĩrĩa yarĩtie ũũru ũhoro-inĩ ũkwĩgiĩ. Make sure nĩ woka kĩgongona-inĩ o ũrĩa ũrĩ. Hĩtũkĩra haha wĩre Ngai ndakinyia mathĩna makwa harĩa, ndaigĩrĩra marũa makwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaigĩrĩra mathĩna magwakwa haha. No korwo wĩ mũthiritani nĩ mũndũ agakorwo na mũciĩ waku nĩ ũkũgwa, agakorwo nĩ egũte mũthuri waku nĩ egũgũte kana mũtumia waku nĩ egũthiĩ, igĩrĩra mathĩna mau haha, igĩrĩra mĩrimũ ĩyo haha, igĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igĩrĩra hau, igĩrĩra hau, igĩrĩra hau, igĩrĩra hau. Menya marũa ĩyo. Ngai ũrĩa ũhonanagia, Mwathani mũriki wa ciama cia mĩhĩrĩga yothe, ũrĩa ũheanaga irathimo nene ona irathimo nini, ũrĩa ũhonagia mĩrimũ yothe, mĩrimũ yothe ona ĩrĩa ĩtarĩ marĩtwa, ona ĩrĩa ya ndĩra, ona ĩrĩa ya kĩmerera. Arothoma marũa mau kuo mũthĩ, arothoma marũa maku, arokũhe exit, arokũhe refuge, arotuĩka you are refuge, arotuĩka you are refuge, aratuĩka rĩũrĩro rĩaku, arotuĩka wĩhitho waku, aratuĩka Ngai waku rĩu na Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ndarĩria arĩa me haha na arĩa maranyonera TV-inĩ na arĩa maranyonera TV-inĩ, I've given you time to give your offering. O bũrũri ũrĩa ũrĩ, hena namba ya paybill, hena namba ya M-Pesa, ingĩra kũu wĩke ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. Ndĩretĩkia director witũ wa TV na arekĩra pushback ya offering nĩgetha andũ acio mahote kuona na mahote kũruta indo ciao. Oro na inyuĩ mwakinya kĩgongona-inĩ, marũa maku tiga haha. Na korwo wĩna marũa practical wandĩkĩirwo makuma nyũmba, magũtahwo, wĩna message cia kũrumwo,
cia gũgũthinĩkania tigĩrĩra nĩ wacigĩrĩra haha wĩre Ngai thoma akorwo ci thimũ-inĩ gera haha ti mũndũ gũkũria twarĩkia igĩrĩra ona marũa igĩrĩra Ngai athoma ũkũnjero thiĩ macokio nĩ megũcoka ĩra Jehova thoma o nawe icio nĩ ripoti cia mbica ya thibitarĩ thoma o nawe icio nĩ ripoti cia mahĩndĩ cia ndagĩtarĩ thoma o nawe ĩno nĩ marũa ma thukuru ma mwana kũingatwo Jehova o nawe thoma gĩkĩ nĩ kĩnyũrũri kĩa mũiru wakwa Penina tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũiru Penina gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Penina wake ĩra Ngai thikĩrĩria ũrĩa Penina aranjĩra warĩkia kwĩra Ngai ũguo wĩre Ngai ũguo na iruta rĩrĩa waruta na mĩhothi yaku na magongona marĩa waruta na marĩa ũraruta wĩ mũciĩ ĩra Ngai kĩnyũrũri gĩkĩ cokia rĩwe Hezekia rĩtwo rũciũ mũkarĩa mai manyu na mũnyue mathugumo manyu no acio mamwĩrire ũguo they are the one who did that. They had told him, you shall eat your own dung and drink your own urine. Do you think it's talking now? I don't know the force behind you. Sometimes we also honor you to my pastor. Sometimes we feel to give up. But the hammer to get the money to our senior Bishop T.D. Jakes. What is a successful person? Not give up. On a president, I give up about to go. No. Diga no horo. Ona Joe Biden. Ona Papa Mother Pope. What did a more don't make a more we success in it. Otare wari gireti. Not that give up. On a marriage here successful. Nera yana kona hidaya koria GITAHI kiriyo uniki. GITAHI kiriyo go kwatia. At the end of the day, go kwana go kinya like a point of giving up. Pressure yana koroho. Todo gomanioe the success that is awaiting for you. Kiakora hagira forces. But if you soldier on, tia korowawe, ira Ngai haha, ne ojo hemo hotoro, ushoke hekira maguru mako aki, dengere, dole teku, nyoba-inĩ yaku, tondu kou nĩ kuo arĩa athingu mateng'eragĩra makaga kũnyitĩka matingĩkinyĩrĩka. Worĩra kwa Ngai, nobody will bring you down. Waregera kwa Ngai, waregera nyũmba-inĩ ya Ngai, watungata Ngai, nobody will bring you down. Gũtirĩ mũrogi wa kanua kana wa mĩthaiga kana mũndũ wa gũkũmena kana arĩa maikagia huho gĩta na gĩthemengu gũtirĩ ũgakũnina. They'll fight with you, no nĩ ũrĩ na harĩa ũragĩra. Amen. Reke nyone mwĩhoki Ngai ũmwanyonie na guoko te wewe mwĩhoki Ngai iga guoko kũu thĩ. Reke nyone tu arĩa maturastaga Ngai ti mĩhuko yao ti barathi na indo cia bara ti gĩthomo na andũ arĩa moyaine ehokaga Ngai tu. Let me see those people arĩa moĩ ndĩ wa Ngai njũragĩra kwa Ngai iga moko mau tu igũrũ tu njũragĩra kwa Ngai uga thutha wakwa. Jehova niwe mwĩgitio wakwa niwe rĩũrĩro rĩakwa ndũkanareke njonoke ebembanie gĩkombe gĩakwa ndikanaconoke kana ngenererwo nĩ thũ niwe ndĩhokete rwa mbara ciakwa tuĩka wĩhitho wakwa kĩruru gĩakwa mwĩgitio wakwa mũndeithia mũnyumagaria ona mũnyinukia mũhei gĩa kũrĩa mũrĩithi wakwa rĩrĩa ndĩ toro ona rĩrĩa ngwĩigua mũmĩrĩria wa ngoro yakwa amũkĩra ngatho ciakwa. Jehova nĩ ũtũgĩrĩte mũno rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ mũno nĩ wĩkĩte magegania maitho ma andũ makĩonaga ona rĩu rĩ nyonia wega waku na ũnjĩke wega matukũ matanathiĩ mũno nĩgetha ng'ane wega waku. Nyonia wega waku Jehova kũringana na matukũ marĩa nyonete thĩna ndĩhĩria rĩwe njiguĩra tha aya mandeng'eretie marĩa manũmĩrĩire marĩa mahinyĩrĩirie marĩa manditũhĩire ndambehe mbere yaku mahana marũa mathome no cokie mathome no cokie niwe ndehokera
thũ ciakwa, arata akwa, ikeno ciakwa, marua makwa, ona niĩ wothe-rĩ, nĩwe ndehoka. We Jehova, rũirigo rwĩ hinya, we Jehova, mũrango wĩ hinya, we Jehova, ũrĩa ũtũũraga ta ũrĩa atũũraga, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Amen. Hallelujah.